Akiaria hindi ya kĩgomano gĩa gatano kĩa nuthu mwaka kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika wabici-inĩ iria irĩ mwena wa Gigiri kaunti-inĩ ya Nairobi, President William Ruto athiĩte na mbere na gwĩkĩra hinya mũgambo wake wa kũrehe hamwe na gũkũria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. We are a busy continent that is going places. The young, clean, green continent of the future, and we are determined to lead our march into this future as a united, empowered contributor of sustainable solutions for global problems. Ruto augĩte atĩ kuona mabũrũri maya nĩ mehotorete gũkinyũkia ikinya mbere maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere, no mũhaka meyeherie macegera-inĩ ma gũthukagĩrwo kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao nĩ mabũrũri mangĩ. Over 60% of our program's budget is financed by partners. The demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources. President augĩte wĩyathi wa matua ma ngwatanĩro ĩno ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoneka o tiga rĩrĩa gĩtarũ kĩa Afrika gĩgatiga kũrora igũrũ ũteithio wa kuma na nja. Oho Ruto agĩũkĩrĩra mĩtaratara ya mawatho ma kĩgĩna bengi-inĩ ya thĩ marĩa augĩte nĩ mahinyagĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. We must all agree that it is time for a new financing mechanism. The reform of the multilateral development banks is no longer about if, it is when that is going to happen. We must have a strong voice in the G20, defining Africa's innovation and ideas, and we must also have unified action by African leaders to disrupt the unacceptable status quo. We applaud the strong voices of President Ruto, President Macky Sall, and President Ramaphosa at the recent summit of a new global financial pact in Paris. Ruto akinyĩrĩirie atĩ ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ mũnene na kĩrĩa ngwatanĩro ĩno ĩrabatara nĩ gwĩka mogarũrũku ma kũgacĩrithia ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Afrika hamwe na mwarĩ gũkinyanĩria thoko ya hamwe. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty and boost incomes by 7% or $450 billion by 2035. In fine-tuning the presentation and defending the interests of Africa, peace and security in Africa and in the world, in fact, is a major source of concern for us. Ma-president angĩ arĩa mauma kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Azali Assoumani wa Comoros, Ali Bongo wa Gabon, Abdel Fattah wa Egypt na Bola Tinubu wa Nigeria gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.